Igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mahoya ma gũthaithanĩrĩra kaunti ya Kirinyaga na igũrũ rĩretĩtio nĩ atongoria a ndini kaunti-inĩ ĩno, na amwe ya arĩa maranyitĩtwo ũgeni nĩ atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ kuma kaunti ĩno. Utaleta umoja katikati yetu mfalme. Ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka gavana Waiguru na mbunge ya kaunti ĩgĩthiaga na mbere na gũthararia mĩhang'o kaunti-inĩ ĩno, atongoria a ndini monete nĩ wega magerie gũcokanĩrĩria atongoria aya na njĩra ya mahoya, na MCA hamwe na mũmbunge wa kaunti ĩno wa Waiguru ni amwe a atongoria athuri arĩa mekinyirie. And specifically we said elected leaders, because those are the people we give the mandate to lead us for the next 5 years. I think 3 are already down, they are remaining less than 2. No marua marĩa gavana Waiguru arandĩkĩire mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kibisho nĩmo mathiĩte na mbere na gwakĩrĩria rũmena rũrĩa akoretwo naruo na MCAs. Twĩna jukumu ya gũcokeria Wanjikũ witũ kĩũria thutha wa mĩaka 5 twĩkĩte atĩa. Rĩrĩa twambĩrĩria ũndũ ta ũcio wa gũkinyithia maũndũ maitũ makorwo magĩkĩke, ũgatuĩkaga atĩ nĩ kũhũthĩrwo tũrahũthĩrwo. Marũa-inĩ maya Waiguru erĩte Kibisho atĩ nĩwe kĩhumo kĩa mbara ciothe iria irathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga na njĩra ya gũtambia ũteti wa mũgayũkano. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩraganĩtwo nayo nĩ MCA arĩa marauga makinya marĩa mothe matacũkĩirie Waiguru maumanĩte na kwaga gũkinyanĩria matanya ma mũingĩ wa Kirinyaga. PS wa Interior Karanja Kibisho nĩ mũciaro aciarĩirwo Kirinyaga na Kirinyaga nĩkuo kwao mũciĩ, na gũtĩ bingo Kibisho akarũgama akane atĩwe ndumĩte Kirinyaga na gũtĩ bingo akarora andũ a Kirinyaga makĩrĩa thĩna arore thĩna ũcio na maitho. It's quite unfortunate marũa werandĩkirwo kũigĩrĩra PS witũ kĩgenyo, tondũ kĩu nĩ kĩgenyo na ithuĩ ta njumbe amwe a Kirinyaga gũtirĩ mũndũ ũkoretwo wĩ thutha witũ, nĩ ithuĩ tuonire wĩra ũtĩrarutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Marũa-inĩ maya ningĩ Waiguru erĩte Kibisho wona mĩbango ya kaunti ya Kirinyaga yarũgama, andũ a Kirinyaga nĩo mekũhera tondũ nĩo mategũkinyĩrio motungata ta ma kũgũra indo cia thibitarĩ ya Kĩrũgũya, kũgũra ndawa na kũrĩha mandagĩtarĩ. MCA a Kirinyaga makiuga marũa maya ma Waiguru no kĩgwatio nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũruta wĩra, tondũ kũringana nao Kibisho araruta wĩra ũrĩa ahetwo nĩ president. Ithuĩ ta MCAs tutiriaga kũrũgama na miradi ya president witũ, tondũ noyo miradi ĩrĩa ĩratũo kwa ground. Tutiriaga kũrũgama nayo tondũ gũtirĩ wĩra tũraruta Kirinyaga. Athurĩtwo nĩ president akorwo akĩrora maendeleo marĩa marathi na mbere ma national government ti Kenya atĩ ũtuĩke Kirinyaga tĩ yabo. Kirinyaga nĩ yabo na no nginya marwe. Atongoria arĩa mekinyĩtie mahoya-inĩ maya nĩ morĩtie gũkorwo na mĩeke mĩingĩ ta ĩno nginyagia kaunti ya Kirinyaga ĩgĩe na ũrũmwe. Tukwenda unity ya atongoria othe a Kirinyaga, bara ithire, Kirinyaga ĩthiĩ na mbere na Kirinyaga nĩ gũtũra na Ngai tubakuma Mount Kenya, na tukwenda barabara ĩno Kutus ĩkorwo na stadium. MCA a Kirinyaga nĩ merĩga kuga nĩ marongania irore cia kũria president abunje kaunti ya Kirinyaga tondũ mbunge ya kaunti nĩ ĩremetwo kũiguana na gavana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.